Maũndũ-inĩ ma ũkũria wa bũrũri na matũra, na Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ akaga tondũ nĩ akwĩra tũrathiĩ kũrĩa itũra rĩa mbunge rĩa Gatanga, kũrĩa kaunti ya Murang'a, kũrĩa kumaga maĩ maingĩ mũno marĩa tũnyuaga gũkũ Nairobi. Mũndũ ũtoĩ, maĩ maingĩ ma Nairobi moimaga kũrĩa Gatanga, ndemu ĩtagwo Ndaka-inĩ. Na hĩndĩ njĩrĩga mwena ũcio ndakĩonire bũrũri nĩ mwega ũcio. Mokĩrie rũcinĩ rwa tene magĩthura wakiri Edward Mũrĩu gũkorwo arĩ mũmbunge wao, na nĩwe twĩnake thĩinĩ wa studio nĩgetha tũranie maũndũ merĩ matatũ marĩa mwĩroreri ũkũndeithia na ciũria kana woni kũhĩtũkĩra 2248, nĩyo namba yakwa ya SMS. Andũ a Gatanga, good morning. Mheshimiwa wakiri Edward Mũrĩu, geithĩka mũno na karibu sana, my brother. Gavana, nĩ ndageithĩka. Nĩguo. Na nĩ ndĩraigua wega mũno gũkorwo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiĩrĩgĩte na Gatanga ndatiga gwĩ kwega. Kũu no thũmbĩ na rũhuho. Ndacoka ndaheo ngeithi cia gĩcĩcĩng'a ngũrehere. Na nĩ ndĩ timu yakwa ya ĩrĩa ĩrangagĩra matũra. Ĩ tondũ nake kwĩragwo mũndũ ũmwe ndaheirwo njĩra. Nĩ ndĩ timu ya field officers arĩa marangĩra matũra, the 60 of them. Na ira tũkĩaria mũtandao-inĩ nĩ maranjĩrire wathiĩ kũu tageithia gavana mũno, no mwete mwendete. Thank you. Na kũrĩa Ithanga makarũgamĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Dominiki Nzau. Nzau. Nĩmekũngũra magĩgĩikamba kũu. Ndĩmetaga thoni akwa. Na mũndũ wĩtagwo Njoroge. Wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũgumo-inĩ na kũhe mũndũ wĩtagwo wa Manji mena Mũngai na Karuru na mũndũ wĩtwo Rose wa saruni harĩa Mũgumo-inĩ. Na kwathiĩ ũrĩa Gatanga ũgakora mũrata wakwa wĩtagwo Ibrahim Wang'ang'a, reverend, na mũndũ wĩtagwo Wani wa Wathiomo. Wathiĩ ũgakora, wathiĩ kũrĩa Karia ũgakora andũ wĩtagwo wa Wanduta na Rose Mũthoni wa UDA na Kamwana na Mũkũrinũ. Wathiĩ kũrĩa Kĩhumbu ũgakora mũndũ wĩtagwo wa Gacũi. Ani wa Gacũi, Rusa wa Gacũi, na mũndũ ũgwĩtwo Karanja na MG kũu. MG, Manjĩra MG. ngũgeithie, nĩ mũrata waku mũno. Mũno mũno, MG ndĩmuonaga ngogoyo-inĩ mũno. Makinya ngũgeithie mũno na nĩ makwendete na nĩ mathikĩrĩirie mũno makĩria. Thank you. Ndacoka o hau ngĩthianga ũguo, mũthuri wĩtagwo Maina eho wa kanitha wa Katholiki wa Kĩrwara nĩ akwendete mũno. Aranjĩra ndaga kũheana ngeithi ciake nĩ ekũrakara mũno. Na mũthikabu witũ wĩtagwo mũthikabu Kĩbugi onake aranjĩra ngũgeithie. Ndaciamũkĩra. Witũ wa Hindi na mũndũ gwĩtwo ona pastor gwĩtwo Mwandĩki na Mbũgua, othe manjĩra ngũgeithie mũno makĩria. Thank you, Na mheshimiwa. wacira wa kũrĩa Ithanga, Mũkũrinũ, nĩ manjĩra ngũgeithie na njue Gatanga nĩ kwega na no twathiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra na kũmathikĩrĩria mũno makĩria, na mũno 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 makĩria kũ make sure atĩ iria ciro iria twameire tũkĩmahoya kura nĩ cikũhinga. Thank you. Ndamũkĩra ngeithi icio na nĩtũgũka harĩ ciĩranĩro icio. Kwĩ ndĩ njĩrĩga na ndiakwĩrire gũtuĩkania bũrũri ũcio wa Ithanga, ngĩthiĩ nginya Matuanga nĩ manake kana nĩ mairĩtu. Ngoliba. Nĩ ndathire mũno tondũ nĩ ndakinyire hakuhĩ nginya Embu. No nĩ ndonire hena tofauti nene mũno ũgĩtuĩkania Gatanga na constituency ĩyo ĩngĩ mũhaka-inĩ. Ya Yata. Nĩ Yata woima. Na Masinga. One. Na Wakĩanda. Ũkona kwĩna tofauti nene mũno woka gwa Gĩkũyũ, wathi kũrĩa, ai, ngĩyũria ciũria nyingĩ mũno. Barabara gũkũ nĩ gũthiĩ wathi kũrĩa ũkarigwo, Ĩkarehe thĩna. Kaĩ hathiĩ atĩa? Ndakĩona kũu mĩtaro-inĩ kũu ibaũ, kũndũ gwakirwo mĩtaro mĩega mũno, drainage, guothe kwandĩkĩtwo wakiri Mũrĩu. Acio andũ, ngwĩre Kang'ethe, ndĩmaroga ta iria rĩ riko. Na tarĩu ũguo wagweta ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mabarabara, no my target nĩ atĩ mĩaka 2 ĩgũka ndiũragia andũ a Gatanga nĩ ha he karima thinge ka barabara. Barabara tũthondekete, na barabara nĩ very important tondũ nĩcio itũmaga andũ maime matũra kwa matũra, mathiĩ mĩhang'o-inĩ yao. Koguo agenda ya barabara nĩ major. O kũu wagweta kũu gwĩtagwo Ithanga, twĩna mũnyaka mũnene mũno makĩria tondũ president nĩ aroka mweri wa 10 tũhingũre mũrandi wĩho wĩtagwo Ithanga Kakuzi Mitubiri Water Project, ĩkũhutia andũ makĩria, mĩciĩ makĩria ma 5,000, kilomita 180 maĩ mathiĩ maingĩrĩtio, atĩ kuma wĩyathi waheanwo. For the first time in history ya Republic of Kenya, andũ a Ithanga manyue maĩ rita rĩa mbere maĩ ma mũberethi. Maĩ ma Na isitoshe, Yes. andũ haha nao handũ hetagwo Rũbĩrũ kwa Jimmy matunda gũikũrũka ũguo nginya handũ hetagwo Mutĩ na Silanga, hena mũrandi mũnene mũno wa bilioni 1 wa irrigation, tondũ kũndũ kũu tũrĩa mũciana wakĩo nĩ ũronire kũndũ kũu tĩri waku nĩ mũnoru mũno na andũ nĩ mekĩo mũno na mangĩthiĩ maheo maĩ ma kũrĩma nĩ mũno. So nayo naguo mũrandi ũcio kũrĩka ũrarĩka maĩ namo maingĩre. So God willing, by December nakuo nĩ gũkorwo magũkorwo makĩrĩma na maĩ macio. Ndĩramerire ngwenda mambĩrĩrie kũhe andũ a Gatanga ya rũgongo irio, makarĩma nyanya na mboga. Ĩ, matunda. Magatunda, tondũ kwĩna matunda moka wega mũno ma metagwo ma mangoes, maembe na oranges, atĩ ndĩrenda andũ a Gatanga ya kĩanda kũu gwĩtagwo Ithanga na Kakuzi na Mitubiri Bũrũri ũcio ũcenjie nĩo biũ. marĩheaga andũ a Gatanga ya rũgongo irio. Nĩguo. Ĩĩ, na Ngai nĩ kũmateithia. Good. Rĩu project ĩyo sofa ĩkinyĩte hana ĩratwarithio na mbere nũ na nĩa? Maĩ nĩ marĩku, ngwĩciria twĩ kĩndũ gĩtagwo the final the final phase ya kũingĩria maĩ na ngwĩciria tũrenda hihi Ngai atũteithia by tuge mweri wa October, ndarora ndari ya president hana ndĩrenda ũkaihingũre macio maĩ macio, tondũ nĩ amerĩire nĩokire kuona akĩmerĩra na kuo no nyende hingũre maĩ macio. Ma Rũbĩrũ water project nayo onayo ngwĩciria gũkinya December nayo nĩ korĩ ĩrĩkĩte kũu ndarĩtĩraga egũka October na oke nginya December Kũhingũra na maĩ. Marĩa mangĩ ma ũkĩũrĩa nakuo gwĩtagwo Ndaka-inĩ na Nĩguo. macio wagweta, twĩna mũnyaka mũnene mũno makĩria nĩ ũndũ wa tondũ twĩna thirikari ira support andũ aitũ mũno makĩria, tondũ rĩrĩa ndakaire ngĩkaĩra president, ngĩthiĩ bunge ngĩkaĩra CS, nĩ twaheirwo raini itũ ya kĩndũ gĩtagwo kũrĩa, for the first time in history tũkĩheo raini itũ ya 10,000 cubic liters maĩ marutwo ndamu-inĩ mekĩrwo system-inĩ cia kĩndũ gĩtagwo Gatanga Water, na nĩgetha andũ mambie kũbenefit na maĩ macio, tondũ thĩna ũrĩa ĩkoragwo Gatanga nĩ atĩ kwĩ mĩberethi no gũtirĩ maĩ, maĩ nĩ manini mũno, tondũ maĩ tũtiaheirwo ma Ndaka-inĩ na nĩ na macio matigĩtio o license tu ya andũ metagwo WASREB. WASREB nĩ gũtũhe license in the next few days. Kũnjiga mwaka ũyũ tũhige mwaka ũyũ maĩ ma Ndaka-inĩ nĩ mekũnyuo, maĩ ma Ithanga manyuo. Kũndũ gwĩtagwo Rũbĩrũ Water Project nao mambie kũrĩma na maĩ mao, na matanya makwa ũrĩa ndĩrenda Gatanga nĩ atĩ thĩna wa maĩ ũkĩte kũninwo nĩ mũndũ wĩtagwo wakiri Edward Mũrĩu na thirikari ya UDA. Good. We ndũnehererio mbeca, ndekĩiguĩte ta harĩ mbeca cia maĩ cieheririo kũrĩa Mũrang'a makĩria ma ciringi bilioni 1 kuma kwĩ Athi Water, tondũ nĩ ta hena ngucanio gatagatĩ ka minister wa maĩ Mheshimiwa Alice na PS wa Kerono. Ona ndeto icio nĩ njĩra ũcio na magathĩti-inĩ, na gwatuĩka atĩ he mbeca cia maĩ cieherio kuma Mount Kenya. Mũthenya wa iyo nĩ ndacokanĩrĩirie ambunge makĩria ma 12 Kuma Gĩkũyũ-inĩ? Kuma gĩtarũ-inĩ gĩa kĩndũ gĩtagwo Kiambu County, Murang'a County na Nairobi County, tondũ kambuni ĩyo wagweta ĩyo ya tunyirwo mbeca icio ĩtagwo Athi Water. Athi Water Works, na Athi Water kũringana na kĩndũ gĩtagwo Water Act nĩyo ĩroraga basin ĩyo ya kuma ĩyo ya kuma Murang'a, Kiambu na Nairobi. Na ngwĩre Kang'ethe witũ Mheshimiwa. atĩ 85% ya maĩ marĩa manyuagwo Nairobi moimĩte basin ĩyo, in particular Ndakaine Water, na tũrathire kũmuona tondũ ta atongoria andũ mathurĩtwo nĩ mũingĩ, wĩra witũ nĩ tuona kũrĩa kwĩna mbara tũgathiĩ kũhoria, ti gwakĩrĩria, na makĩria tũgatwara ndũmĩrĩri ya andũ arĩa matũhete kura, arĩa matwandĩkĩte, tondũ kwĩragwo njogu ciarũa nyeki nĩwe nĩwe ĩhotomaga, na ũguo iga he mbeca 1.3 billion tũhĩtũkĩtie budget wega mũno mwaka ũcio that's financial year budget ihĩtũkĩte na njĩra njega mũno, 1.3 billion ĩkarutwo thĩinĩ wa nyamũ ĩyo ĩgwĩtwo Athi Water Works na mbeca cigatwara kũndũ kũngĩ, na nĩnjĩrĩgĩte gũthiĩ nginya media na magathĩti-inĩ na kũnegera andũ ũhoro ũcio. Na ndanegena tondũ mbeca icio ciarutĩtwo project yakwa ya kĩndũ gĩtagwo Ithanga, 130 billion million, na project na ĩno yakwa ya Ndaka-inĩ. Ĩyo nĩ macokirie, but ũrĩa gwĩkire nĩ atĩ 1.3 billion ciarutĩtwo project tofauti thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo Athi Water Basin iria irathiĩ na mbere, Maragwa Dam, Ruiru Dam, Karimiro Dam, kĩndũ gĩtagwo nyamũ ĩno ĩno ya Embakasi ya sewage system na Northern Collector Tunnel ikarutwo ũguo nini ũguo. Rĩu ndarehe ndanĩrĩra kĩrĩa PS ekire, arutire ningĩ mbeca ingĩ o kũu thĩinĩ wa Athi Water, agĩcokia kũrĩa twanegenete. Koguo mbeca itiacokire, bottom line. Na tũrathiĩte kũmuona nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Wa mbere, nĩ ũndũ wa mbeca icio, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ na nĩ tũrageria mũno mũno kũruta wĩra very closely na ma PSs na ma CSs ta ajumbe athure, na tũkamera to gũikaria gĩtĩ kĩu harĩa igũrũ na gũtuaga macira kũrĩa, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩciria connection ya ũrĩa ciĩko ciao na implication ĩrĩa ĩ ground. Ta rĩu ngwĩre ngumakie, project ya Belgium Water ndĩrakorire ĩkwamĩte for the last 4 years, na ĩkwamĩte nĩ ũndũ wa kĩ? Contractor athire akĩreha kĩndũ gĩtagwo transformer nĩ ũndũ wa kũhũra maĩ nĩgetha mathiĩ kũrĩa icigo iria cina irĩma, na nĩgetha second mahote gũ test system ya maĩ. Ngwĩre Kang'ethe atĩ Kenya Power ĩkarĩhwo makĩria ma milioni, hakuhĩ milioni 10, ĩkĩra transformer ĩkahũra mĩaka 2, mĩaka 3, matarĩ mekĩra. It required me just one phone call. Ndĩrahũrĩra PS witũ wa energy wĩtagwo Alex Wachira, aramaka mũno. Within 2 days transformer irekĩrwo. Now ndaigagwo nĩ tondũ nĩgetha wone implication ya ciĩko iria ciĩkagwo nĩ andũ arĩa nĩ andũ atũhete wĩra, ma PSs, ma CSs, na ũrĩa implicataga andũ. Ũmũthĩ ũyũ program nĩ ĩrathiĩ na njĩra njega. Now woka ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo Athi Water, waruta 1.3 billion, he maũndũ mana matatũ marakoma. One, ũmũthĩ ũyũ kwĩna mbara nene mũno kũrĩa kwa mũrata wakwa wĩtagwo Kũrũria, Gatũndũ North, kũndũ gũkũ kũndũ gwĩtagwo gwakwo Karimeno, na Karimeno no Dam. No igue tha nyingĩ mũno mũno mũno, Kagithe, tondũ no imagine mbeca icio makĩria ma milioni 700, 800 marĩ ithiĩ irehe compensation ya mĩgũnda ya andũ a Karimeno. Na nĩũĩ mũgũnda nĩguo ũtonga witũ, Kang'ete, tondũ kamũgũnda gakwa wona hĩndĩ ĩrĩa kaingĩra maĩ ũguo, ũmenye ona handũ ha kũrĩa ndũrona. Ta rĩu kũu makĩria ma eka 200, maĩ macio ma Karimeno macokire mĩgũnda yothe ĩkĩhobanĩrio, ũgakoraga kũu nginya andũ maroria nginya mĩrimũ gũtikoragwo kwagĩa na thĩna, mĩgũnda yao ya macani yothe nĩ yaingĩrire maĩ-inĩ na matirĩ ma compensate. Ta rĩu ndĩrathiĩte kũ nĩgetha o kwĩra PS atĩ nĩ ũhoro wĩ kĩeha na kĩrĩro kĩnene atĩ andũ a Gatũndũ North, andũ kũndũ gwĩtagwo Karimeno, no matware atĩ maracanga mbeca sandi kwĩna mũcemanio mũnene mũno kũu wa gũcanga mbeca, mathiĩ cira-inĩ kũrĩa Thĩka, mathitange thirikari ĩrĩa mathurire. Is a shame, tondũ he mũndũ wĩkĩte gĩko ageciria hihi mageciria hihi ategwĩciria implication is dire. Na ũmenye nĩgetha mathiĩ magoti-inĩ, they have given up. Matirĩ na mũgũnda wa kũrĩma, matirĩ na mbeca, gũtirĩ mũndũ ũramarĩria, na mĩgo mbia nĩ ciathiĩ. So ndĩrenda kuga nĩgetha wone implication ya maũndũ marĩa mahanĩkaga. Rĩu wongerera ũndũ ta ũcio, ũcoke wĩigue atĩ PS ũcio wa maĩ wĩtagwo Rono ena mbara na CS Alice Wahome. Ithuĩ ta atongoria tũrathiĩ tũrathiĩ wabici gwake. Mũramũkora. Tũrakĩmũkora na tũrakĩmwĩra tũtarĩrie harĩa thĩna ũrĩ. Na arakĩgweta mũndũ wĩtagwo MD wa wĩtagwo Thuita, na Thuita nĩ akoretwo e thĩinĩ wa nĩ akoretwo MD wa Athi Water o mĩaka ĩgũthianga. Matukũ maingĩ engineer Thuita. Na agacoka agakĩigĩrĩrwo cira, agatuĩka atĩ ng'ana nĩ egũthiĩ kwa EACC, maũndũ maingĩ. No rĩrĩa aragwetire rĩ, tũramakire mũno, tondũ araigire nĩ tondũ wa kũprocure nyamũ ĩtagwo Ruiru 2 Na nyamũ ĩngĩ yetagwo Matu na Northern Corridor Tunnel atĩ nĩ wa procure. Tũramwĩra mũndũ ũgwĩtwo Thuita agĩũka hĩndĩ yokire 2016 thereabout, akorire project icio already ciĩho. Ci procured. Ĩĩ, ndarĩ handũ arokĩra. Ci procured. Na cia procure nĩ one of the officers ũkorwo kũu ministry warĩ MD wĩtagwo Mũrio, wĩtagwo Mũrio Sati anga Mũrio Mũrio he rĩtwa we nĩ acokire kũrĩa ministry. Ndakĩmwĩra angĩkorwo he mũndũ agĩgũthitanga, is one of your officers ũrĩa warĩ MD that time kũu kwĩtagwo Athi Water. That's number one. Number two, turamwĩra, tũramũria mbara ĩno yake na CS nĩ yake. Aiga gũtirĩ na mbara ĩno, marũa andĩkĩte makuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Thuita arũgamio, ambe arutwo wĩra nĩgetha gwĩkwo investigations. Akĩmwĩra atĩrĩ, twĩ ta atongoria rĩ, tũngĩenda marute wĩra mendanĩte matarĩ na mbara. No ũrĩa wĩ muhimu mũno makĩria rĩ, PS angĩkorwo hena ũndũ mũritũ ta gũthiĩ ndioka gũkũ wa gũtwaranĩrie, PS na CS ona matandĩka marũa magĩrĩirwo nĩ na nĩtwamũtarire mũno, magĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ na CS makagĩa na kaũndũ gĩtagwo the meeting of the minds. Angĩkorwo nĩ ũndũ ta ũcio mũritũ, ehe, atĩ kũhana atĩa, ĩĩ nĩkũ kũrathiĩ na njĩra njũru, ĩĩ nĩkũ ũrenda atĩa, ĩĩ magagĩkorwo mena kaũndũ mararia makaiguithania na njĩra njega na handũ ha kwandĩkanĩra marũa, tondũ we ũririkana PS ĩ wabici ĩno na CS ĩ wabici ĩno ĩngĩ, ndũngĩkinyandĩkĩra marũa angĩkorwo ona no twarie rũthingo-inĩ, ona okorwo ndũkwenda gũka wabici gwakwa no twarie rũthingo, no tũkũiguitha. Tũramwĩra ũguo tiguo wĩra ũrutagwo, tondũ no ngĩtũmũ guide andũ maikaraga thĩ makabanga na njĩra njega. Na makĩria tũramwĩra nĩ tũramwĩra clearly nĩ tũĩ ta atongoria ithuĩ ourselves, ta atongoria nĩ tũĩ mbara ciake na CS wa Home ti ciake we na CS wa Home, he mũndũ ũramũnyitĩra karamu akandĩka. Aya. Yes, tũtiramũhitha, tũramwĩrire tũĩ kau karamu ti gake, he mũndũ ũranyita aramũnyitĩra karamu andĩke marũa macio. Mũndũ ũcio angĩkorwo ena nia ĩrĩkũ? Kana akĩenda atĩa? Maita maingĩ ririkana, maita maingĩ andũ makoma na ũtugani, nĩ gũkorwo kwĩna mahitaji ma andũ makorwo matiganĩte mũno makĩria. Mheshimiwa. Na ũgakorwo atĩ he mũndũ ũngĩenda arute andũ arĩa me thĩinĩ wa Athi Water ekĩre andũ ake nĩgetha ahotage kũmatwarithia ta ngari. Ona no ende nginya ona CS wa Home athenge thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa maĩ mekĩre mũndũ ũngĩ mangĩhota gũtwarithia ta kĩbara. No tũramwĩra very clearly gĩtĩ gĩa CS wa Home nĩ gĩtĩ kĩa andũ a Mount Kenya. Na nĩ twaikarire thĩ na President William Samoei Ruto tũkĩmwĩra ithuĩ andũ a kĩrĩma, tondũ nĩkuo maĩ marĩa mothe moimaga na thĩna witũ nĩ maĩ, tũtikwenda gĩtĩ kĩa barabara, tũtikwenda gĩtĩ gĩa tourism, tũtikwenda gĩtĩ kĩa kĩa health, gĩtĩ kĩrĩa gĩtũteithia andũ aitũ na mena impact nĩ gĩtĩ kĩa maĩ. Na tũramwĩra kĩu ũnyitanĩri witũ thĩinĩ wa Kenya kĩama kĩa UDA nĩ tondũ twĩna CS witũ nena agenda, na kwoguo no meke maũndũ marĩa mangĩ mothe, no mũndũ wĩtagwo CS wa Home gĩtĩ gĩake nĩ kĩa maĩ na ti gĩa kũhoya, nĩ gĩa kũruta wĩra na moko make. Thengio, thengio mheshimiwa wakiri Edward Mũrĩu. Tũtanuma he maĩ rĩ, tareke ngũrie tondũ nĩ wagweta Ruiru Dam. Ĩgwakwo atĩa Karĩmĩnũ matarĩhĩtwo? Hau nĩho hena mbara, tondũ rĩu nĩkĩo tũramwĩra mũcemanio ũcio tũgĩthiĩ tũrathire nĩgetha na tũtirathiĩ kuona PS peke yake. Tũgũthiĩ tuone mũndũ, tuonie PS wa maĩ ũcio wĩtagwo Rono. Next week tũrerwo CS wa Home ndarĩ kuo, nĩ tũgathiĩ kũmuona. Nĩ tũgetha mũndũ ũgwĩtwo ona CS wĩtagwo Njũgũna wa Treasury, nĩ tũgũthiĩ kũmuona na nĩgetha mahote ku understand mahitaji ma andũ aitũ kũrĩa ground ũhoro wĩgiĩ maĩ. Na njĩgũcokeria kĩũria gĩaku tondũ president erĩgĩte kũrĩa Thika akĩ make pronouncement akiuga Ruiru 2 ĩna 13 billion ready yambie gwakwo. Tũroria Rono tũramũria atĩrĩrĩ, nĩ ũra embarrass president. President arathiĩ akoiga ena bilioni 13, Cia gwaka Ruiru tu, no Ruiru tu ndingĩakwo. Ndarugo tu na ndingĩakwo. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ona andũ arĩa a kũndũ gwĩtagwo gũkũ gwĩtagwo ĩno damu ĩtarĩ ena andũ matarĩ arĩhe a Karĩmĩnũ damu. Ũngĩkĩambĩrĩria atĩa damu ĩngĩ na arĩa kũrĩa damu yakirwo matirĩ marĩhwo? Mũtirĩkanĩtie nao. Kũu kũingĩra atĩa? Ũgũgĩcinwo kũu. Tũramwĩra, so tũramwĩra kindly nĩ ekwenda maũndũ makĩbanga maũndũ ma maĩ thĩinĩ wa kĩrĩma nĩ very sensitive, na nĩ ekwendaga gũtũ consult very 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 clearly, na tũraiga clearly icio mbeca ciarutirwo Karĩmĩnũ damu icoke. Haya, no no wagĩrĩirwo gũ compensate andũ aya a Karĩmĩnũ nĩ ministry ya maĩ kana nĩ National Land Commission? Ũrĩa gũthiĩ nĩ atĩrĩrĩ, twĩre. Contractor ũrĩa wokaga gwaka akohetwo hetwo wĩra wa gwaka damu peke yake, gwaka damu ĩkarĩka, no kĩndũ gĩtagwo any other expenses cia land acquisition icio irĩhagwo nĩ thirikari through the National Land Commission, na wĩra wa kĩndũ gĩtagwo thirikari nĩ gwĩkĩra mbeca thĩinĩ wa budget, ikanengera the water works ĩrĩa yagĩrĩire, nĩyo ĩtagwo Athi Water. Athi Water ĩkoya mbeca icio ĩkandĩkĩra ceki andũ metagwo National Land Commission, tondũ nĩo mena details, no mwene mũgũnda, nĩ eka cigana, nĩkĩ kĩrarĩhwo, kũrĩ macani maigana, kũrĩ kahũa cikaigana atĩa, kwĩna nyũmba cigana atĩa, nĩo mena details. Makathiĩ marĩhĩte o mũndũ o mũndũ o mũndũ o mũndũ, ũguo nĩguo irĩhagwo. Ũngĩcera gũkũ Mount Kenya, mheshimiwa wakiri Edward Mũrĩu, kwĩna mĩradi mĩingĩ mũno ya maĩ yarũgamire kana yakwamire. Ũngiuga atĩa na mũrĩ ta atongoria mũreciria atĩa, tondũ o toguo ũroiga na nĩ woiga wega, thĩna witũ ũmwe ũkoragwo wĩ maĩ, na ndaugire ndĩaragia cia maĩ o kiumia mũthenya ũmwe. Very good. Niĩ wa mbere ndĩ very passionate na maĩ, nĩko handũ nĩ kĩndũ ngoragwo ndĩ na bata nakĩo mũno, na nĩ agenda yakwa matukũ macio andũ agatanga mahete kamweke nĩ maĩ. Ndĩrenda kũ make sure maũndũ ma maĩ nĩ magacĩra kuma ũtongoria-inĩ. Ona ndambĩrĩria thiĩ kũrĩa Gatanga wĩra wakwa wa mbere, ndathondekire kambuni njerũ ĩtagwo Tanga Water and Sanitation Company Limited, ngĩrehe new members, new directors, professionals. In fact, chairman wayo nĩ bishop witũ, Lord Bishop wa Nyoike wa kanitha witũ wa ACK. Ndĩramwĩrire nĩwe chairman wa maĩ, ahe andũ maĩ ma gũkũ thĩ akĩmethagĩra maĩ ma kĩ? Ma igũrũ. Maĩ ma kũrĩa igũrũ. Ma matu-inĩ. Kwĩna ma matu-inĩ. Koguo ndĩna na kwĩragwo yathua nyeki, yathua ndongoria ndĩkinyagĩra nyeki. So ũtongoria wa maĩ ndĩna bata nĩguo mũno makĩria, na nĩkĩo agenda ya maĩ ũraigua ngĩmĩaria thĩinĩ wa bunge, na nga engage president we mwenyewe, nga engage all the ministers, nga engage all the PSs arĩa mahutanĩtie na maĩ, na ngageria gũcokanĩrĩria ambunge a gĩcigo kĩrĩa ici citũ kũrĩa maĩ ma water earth base, tondũ nĩ njũĩ tũngĩhe andũ aitũ maĩ 70-80% ya mathĩna mao nĩ mathira. Nĩguo, tũngĩkorwo tũhũranĩte na biũ. Koguo kangethe ngwĩre ithũra ndĩthũire mũmĩoni. Ta mũmĩanĩrĩri. Ithũra mũmĩanĩrĩri. Na twĩna caucus itũ ya maĩ ya Athi Water Basin, nĩ tũnyitanĩte na njĩra njega mũno makĩria, ambunge makĩria ma hakuhĩ o 20. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũ make sure mathĩna marĩa tũmaũndũ tũrĩa tũroka twa kũgiria andũ aitũ manyue maĩ in the next 2-3 years nĩ twathira. Secondly, ririkana twĩna agenda nene mũno makĩria, especially thirikari ya UDA, tondũ nĩ twerĩire andũ aitũ damu 100 in the next 5 years. Damu icio kang'ethe witũ itingĩakwo angĩkorwo mbeca iraneanwo igekĩrwo mwena ũyũ ikarutĩrwo mwena ũrĩa ũngĩ. Damu icio itingĩakĩka angĩkorwo hena andũ marenda kũhahama mbeca icio, tondũ mathĩna macio mothe rĩu makang'ethe tũkĩaria ũhoro wamo, ũkaigua atĩ CS na PS nĩ mararũa, ũkaigua atĩ mbeca nĩ ciathengio gũkũ, itirathengio nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa andũ a kĩrĩma. Irathengio nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa mũndũ binafsi, mũndũ wĩbangĩte hihi nĩgetha ambĩrĩrie gũtereba kambuni icio, na nĩgetha akorwo ena access ya mbeca irĩkũ, ya mbeca icio. Koguo ũrĩa tũngĩ, ithuĩ ũrĩa tũiga ta atongoria a kuma thĩinĩ wa Athi Water Basin nĩ kũrora ũhoro wa maĩ, kũ make sure budget nĩ ciekĩrwo ũrĩa ciagĩrĩire, kũ make sure andũ aitũ nĩ macompensatwo, kũ make sure nĩ twaheo mĩberethi ya kũigana. Ta rĩu for example ngwĩre, nĩ tũrerire PS ũguo ona CS, tũramwĩrire Itarũ citũ ona kĩrĩa cirenda ti damu nene, tondũ damu nene ĩtĩkaga kahinda kanene mũno gũthondeka na ĩgacoka ĩkarĩa mbeca nyingĩ mũno, na wamenya twĩna thĩna wa mbeca. Twakwo tũnini tũnini tũingĩ. Tũramwĩra atĩrĩrĩ, he kĩndũ twĩtaga atĩrĩrĩ community dams. He kĩndũ twĩtaga rĩrĩ colonial dams. Na colonial dams rĩ itirenda thitima, itirenda kĩ, itirenda rami, itirenda maũndũ marĩa mangĩ, no gũthiĩ kũhukũria. Ta rĩu kũrĩa gwakwa Ithanga ndĩna damu makĩria ma 15. No kweywo ikweywo. Ndĩrahoya Ngai mbura ĩno ya Ronino tũkorwo twarĩkania na maũndũ ma ministry matware matinga damu icio ihukũrio, maĩ andũ mambĩrĩrie kuona maĩ, na mwega wa maĩ macio manyuo nĩ nyamũ iria nĩ ng'ombe citũ, andũ makarĩma namo na maũndũ mangĩ maingĩ. Na koguo wa kerĩ, maĩ macio damu icio ikagiria kĩndũ gĩtagwo soil erosion matũũra-inĩ, na koguo ũkona implication ya nĩ kaũndũ kanini gakĩoneka, no implication nĩ nene mũno makĩria. Tondũ na mbeca cia gwaka demu icio nene gũtirĩ na nĩ karũgano. Ĩni, no ici no kũhukũria tu, o kũhukũria, o kũruta tĩri tu, facilitation. Good. No ũngĩrora rĩ, na no ũndũ ndaigua ndĩyũrie rĩ, na ngũrie mheshimiwa rĩ, kwĩna tũharo tũraiguanga nyugunyugu kũu thirikari-inĩ, na nderirwo nĩ mũthuri mũtigaire Gigi Kariuki, thirikari nĩ tharo nĩ mũtharano ũkoragwo kuo. No hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ tũraria nawe mheshimiwa, mekuona ta maraumbuthũrwo ta marahũrwo kũu thirikari-inĩ rĩ, inyuĩ mũrĩ ta atongoria arĩa moimĩte kũrĩ andũ acio marahũrwo rĩ, mũrũgamaga nao atĩa? Ririkana wĩra witũ wa mbere, Kamau wa Kang'ethe, nĩ kũrangĩra andũ arĩa matũheire kura, na ĩyo nĩyo twĩtaga beacon. Bara no irwo tondũ gũkĩragwo mathanwa merĩ matingĩaga me kĩondo kĩmwe. Na koguo ũcio nĩ ũmũndũ, no kĩrĩa gĩtũnyitagĩrĩra, kĩrĩa ithuĩ kĩrĩa tũkoragwo twĩ nakĩo focus itũ ta atongoria nĩ kana maũndũ macio nĩ marathiĩ makahutia andũ arĩa matũthurire, kana nĩ marathiĩ maka affect agenda ya andũ arĩa matũthurire. Na wa kerĩ, nĩ ngũgwetete ndaiga ĩngĩthua ndongoria ndĩkinyagĩra nyeki, na koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrona atongoria andũ aimĩte thĩinĩ wa kĩrĩma, andũ maimĩte thĩinĩ wa kĩrĩma, kana nĩ ma PSs, kana ma CSs, kana nĩ ma CEOs ma makambuni marĩa ma parastatos, no me thĩinĩ wa kĩrĩma, tũngĩigua nĩ hena kageca, nĩ tũrokĩra na njĩra nene mũno mũno kũmenya nĩkĩĩ gĩtũmi, tondũ ririkano andũ acio nĩo tũteng'agĩrĩra matũteithie, kana nĩ kambuni cia maĩ, kana nĩ kambuni cia thitima, kana nĩ kambuni cia barabara. Acio nĩo andũ atũigĩirwo hau nĩ president witũ. Twagĩa na mathĩna maitũ ma barabara tũkaguthũka, tũkamera kwĩna thĩna, ũkamera kwĩna thĩna wa kwĩna ũkaigua matirĩ na idea. Ta ũndũ ũyũ thimũ ĩmwe ndahũrĩra PS wa Cira Alex, aranjĩra icio transformer nĩ igũka. Now korwo ndakĩrĩ ho rĩ, ingĩthiĩ nako. Now ndĩrahũra mũthenya ũrĩa ũngĩ, ndĩrahũra mũndũ wĩtagwo PS Mbũgũ wa barabara, ndĩramwĩra barabara ya Ndiara gũthiĩ kũndũ wĩtagwo kũndũ gwĩtagwo Kĩria-inĩ nginya wa Ndũhi yatigire yenjwo ĩgĩtiganĩrio, rĩu mbura ya ĩno nĩ ĩroka na nĩ gũkũrehe thĩna. Mũthenya wa ũmũthĩ engineer Onyuka e ground nĩgetha acokie contractor athondeke barabara. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndagĩa thĩna wa maĩ ngagũthũka kwĩ mũndũ wĩtagwo PS CS Alice, ndagĩa na thĩna wa maũndũ marĩa mangĩ, ta for example mũthenya ũrĩa ũngĩ tũranyitire Inua Jamii, ndĩrakaĩra PS mũrata wakwa wĩtagwo Joseph Murioti, aroka tũrateithania na njĩra nene mũno makĩria, tũrongerera andũ a kwandĩkithia andũ a Inua Jamii atĩ atumia na athuri arĩa akũrũ, ciana cia ndigwa na andũ arĩa mena mawathe maroka thaa ĩmwe, thaa thita, othe nandĩka magathiĩ macoka maũndũ mao. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ acio tũhetwo nĩ president witũ makĩria arĩa maimĩte thĩinĩ wa kĩrĩma, tũramarora ta iria rĩ riko, tondũ kũu nĩkuo tũrateng'era ũteithio wa naihenya. Thengio. Na mangĩthengio rĩ, Nĩguo. nĩ kuona ithuĩ rĩ, kĩrĩa twĩrĩire andũ kũrĩa thĩinĩ wa matũra-inĩ nĩ tũkũremwo nĩ gũkinyĩra. Na kwoguo rĩ, ĩyo nĩyo anka itũ. Nĩguo. Na kuonogia tũmĩrange ĩrangĩrwo. Thengio mũno mheshimiwa wakiri Edward Muriu. Karanja wa Knoxville aranjĩra ngũgeithia nĩ arerorera. My classmate. Ĩĩ. Ndageithĩka mũno. Haya, mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũranjĩra ũhoro wa Mount Kenya Coffee Caucus na GMR ciathire kũ, tondũ mũrĩmi wa kahũa rĩu ndarĩ na mwĩhoko na ũrĩmi ũcio. Gatanga nĩ kũrĩ kahũa mũno, kaingĩ mũno. Ndika nĩ ũĩ kahũa gethito gatirĩ na mũgũri. Nĩ ndĩramenya ũguo, nĩ ndĩramenya ũguo. Na mwatwĩrĩte tũgwĩkĩra mbeca mũhuko. Na no tũgũciĩkĩra. Na hihi no rĩu no nyende gwĩta o hanini tu ũhoro wa kahũa, na njuge atĩ twoya thirikari tũrakorire kaũndũ gatarĩ kega na koru mũno, tondũ na koru mũno nĩkĩo nĩ warikana tũgĩte gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Meru. Tũkĩrehe andũ arĩa othe, atongoria othe arĩa marĩmaga kahũa icigo ciothe cia Kenya, na ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ na kĩeha nĩ atĩrĩrĩ, mũrĩmi wa kahũa atiganaga na kahũa gake harĩa gĩthĩi-inĩ, ndamenyaga nũ ũkonyoraga, ndamenyaga nũ broker, nũ agent, nũ mũgũri, we nĩ ũhoro aheagwo. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, mũkonyori wa kahũa nowe broker, nowe agent, nowe mũgũri, no mũheaga ngirĩndi, no nĩtakũnengera mbũri hiti ĩgakũrĩithĩrie, na nĩkĩo mũrĩmi atageka kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, atakonjoka, tondũ andũ acio othe makoragwo me kĩndũ gĩkĩ, Kĩmwe. me kĩndũ kĩmwe. Na mheshimiwa Rigathi, deputy president witũ, tondũ nĩwe mũhe wĩra ũcio rĩ, araiga no nginya kĩndũ gĩtagwo conflict of interest tũthengie, na wa kerĩ, mũrĩmi anyite kahũa gake nginya mũico harĩa marĩcemania na mũgũri, na hau no hararehe thĩna. Hau nĩkĩo ũraigua hena gathigithigi atĩ kahũa gatiragũrwo, tondũ licenses ya andũ acio mena conflict nĩ ĩrathengirio. Na tũraigire atĩrĩrĩ, no nginya tũrũe rights cia mũrĩmi wa kahũa to an extent, ona kaba tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo ĩyo wagweta minimum guaranteed price. Kahũa gakagũrwo nĩ thirikari, mũrĩmi akanengerwo mbeca ciake, tũgetha ũrĩa tũkwendia kahũa kau. Na nĩkĩo ona deputy president ararĩ kũndũ gwĩtagwo Colombia, o kũgeria gwetha ũrĩa tũngĩhota kũnyita cartel ici cia kĩndũ gĩtagwo kahũa, because that's one of the biggest challenge. Ĩ nĩ ũĩ, Kang'ethe witũ, atĩ he kĩndũ gĩtagwo ga capping, na capping nĩ gũcama kahũa ũgakahe ngirĩndi, kana nĩ AA, kana nĩ A1, kana nĩ A2, kana nĩ B, atĩ mũndũ ũcamaga kahũa agakwĩra ũrĩa karacama nĩ mũgũri. Mũgũri ona angĩcama akwĩre ti kega rĩ, acoke agũre tabanga mũtuĩku rĩ, we no gĩkĩrega. So macio nĩmo maũndũ marĩa tũrageria gũthenga na njĩra andũ aitũ. Ti maũndũ mangĩrĩkana mũthenya ũmwe, no nginya gũkorwo kwĩna ngucanio kidogo kidogo, no wendi witũ nĩ atĩ tũcokie thoko ũrĩa yagĩrĩire, tũrehe tũre make sure kwĩna agũri a kahũa, tondũ gũtirĩ ũmũthĩ ũgĩkomba gĩa kahũa rũraya, Kang'ethe, gĩtigũrĩkaga. Nĩ makĩria ma gĩkombe kĩmwe gĩa nĩ makĩria ma ciringi 4,500. Ta gĩkĩ. Ta gĩkĩ is about 1500. Na koguo rĩ, ti kahũa, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ karanyuo mũno thĩinĩ wa thĩ, no kĩrĩa hekĩte haha he mũndũ wĩ haha gatagatĩ ũikarĩte gatagatĩ ka mũrĩmi na mũgũri, na nĩkĩo mũgũri atahota Haya, kũteithĩka. No rĩu mheshimiwa rĩ, he mũndũ wandũmĩra message yanjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ mũhũri biacara, na nĩ mũhũri biacara genuine, no nĩ etirwo cartel, etwo cartel akĩona eherere tondũ ndekwenda gũthũkia rĩtwa rĩake. Andũ othe magĩtirwo i cartel cia kahũa. Nĩ ũmwe wao wandũmĩra message anjĩra he mahĩtia mekĩkire nĩ ũndũ wa gwĩta andũ acio othe macartel. Niĩ ndingĩkorwo mũndũ ũmwe wao, ndingĩkorwo ndĩ ũmwe wao wa gwĩta andũ cartel. Na nĩkĩo igua ndaiga atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa wĩho nĩ kĩndũ gĩtagwo conflict. Ndakwĩra conflict yũkaga kuma mila, broker, agent na mũgũri. Akorwo nĩ mũndũ ũyũ ũmwe, ona mũndũ wa gũcama kahũa amenye quality nĩ ĩrĩkũ, nĩ mũndũ ũyũ ũmwe. Rĩu koguo rĩ, no nginya erĩrĩre. Wa kerĩ, Nairobi Coffee Exchange rĩ, no manajaga, no mĩranaga, is it independent? Twĩ hamwe. So ndikwenda niĩ ndikwenda kwĩgĩra mũndũ ciugo, no kĩrĩa tũrenda gũthengia ta Ta atongoria arĩa me thĩinĩ wa kũrĩa gakwa gakũragio nĩ gũthengia kĩndũ no nginya kĩndũ no nginya tũthengie kĩndũ gĩtagwo conflict of interest, na nĩgetha rĩrĩ mũrĩmi anyite kahũa gake, ndakareke kahũa gake agathiĩ akamenya nĩ kamirwo, acoka agathiĩ akagĩa na kĩndũ gĩtagwo independent cupping, atĩ he mũndũ ũrahota ku establish quality ya kahũa gaka na tiwe mũgũri na tiwe mwendia. Akerwo kahũa gaku grade nĩ ĩno, akanyita kahũa gake agatwarĩra mũgũri wa kahũa kau akĩmenya grade yake nĩ ĩrĩkũ. Thengio. Twĩ Gatanga gwaku mũcimiwa, barabara hena andũ manjĩra maraigua ta mangĩthondekera bara nĩ ũndũ nĩ kũrathuthua nĩ kũrĩ ngarango ũguo gũkaura rĩngĩ bara ikagĩa ndoro, nĩ ũkũmetĩkĩria methondekere metiarĩ gwetha nginya maramu? Nĩ ũguo. O kũu matũũra-inĩ maraigua ta mangĩyethera maramu na matinga. Gũtiagaga maũndũ ta macio, no barabara ĩrĩa itũ njũru rĩ, na nĩyo ndĩrarora na nĩyo ya mũrata ũcio witũ wĩtagwo Karanja wa Knox, nĩ harĩa Diara gũthiĩ harĩa hetagwo Nagara, ĩgacoka ima hau ĩgathiĩ kũndũ ĩtagwo Kĩria-inĩ, ĩgathiĩ Magomano, ĩgacoka ĩkambata ũguo nginya handũ hetagwo Andũi. Barabara ĩyo nĩ yatigire yacimba nĩ mũndũ gwĩtwo Chinese, tondũ nĩ part ya kĩndũ gĩtagwo barabara ici cia Mau Mau. Na ũmũthĩ ũyũ na nĩngũgwetete hau mbere, ndarĩ na PS witũ wa barabara na tũgĩte gũcemania na mũndũ wĩtagwo CS wa barabara, tũkĩmũkaĩra mũno, tũkĩmũkĩra mũira andũ acio makaga barabara icio mahetwo mbeca nĩ macoke kuo barabara ciaraganio na njĩra njega. Mũira mbura ya no yurĩte barabara cikorwo ciĩ njega, no mũthenya wa ũmũthĩ ona mũndũ wĩtagwo Subua ũrĩa ũroraga mabarabara cia Gatanga, ndikana nĩ mũrata waku mũno, nĩokaga Ngogoyo mũno, na engineer wĩtagwo engineer wa barabara aya a kĩndũ gĩtagwo Mau Mau Road nĩ maracemania harĩa wa Ndũhi nĩgetha ma survey barabara ĩyo, nĩgetha by next week matinga marehwo. Barabara ĩyo ĩrĩa ĩngĩ ĩna gathigithigi kidogo nĩ ndĩrarĩ na jeshi ya nduthi harĩa hegwĩtwo Hakĩmatu, barabara ya gũthiĩ Ithang'arari, nayo ĩyo nayo tũrarie na engineer wa Njohi wa Kera, ona yathire Chinese akĩmĩenjũrũrũka ĩgĩtigwo ũguo. Nĩtwarekania nake nĩ kũngirĩndwo in the next by, maybe by next week ĩngirĩndwo wega. Tĩri ũcio wathire waitirwo barabara waraganio na njĩra njega. Mũira tũhete ma contractor macio ma Chinese mbeca macoke barabara. Njoke njĩre andũ acio akĩgio na njũĩ hau naho nĩ hakoragwo na gathigithigi kidogo, barabara yao ya kuma Kĩrwara gĩa Tutu Gakurari Kĩgio ĩgerete macamba-inĩ nginya harĩa ha Jogoo, ĩcoke ĩingĩre kũu gwĩtagwo Maki, onayo ĩ program-inĩ. Na njuge president witũ nĩ aigĩte mwaka ũyũ, this financial year, barabara yothe ya national contract kana ĩgĩtiganĩrio, wĩra witũ wa mbere nĩ kũ make sure icio barabara ciothe nĩ ciathondekwo na ciarĩka. Koguo nĩ tũkũmahe mbeca macoke ground. Na njoke njuge, tondũ kĩndũ gĩkĩ na rĩngĩ mwĩko eragwo ataraga maimwo ndataraga maheo, he barabara ĩrathiĩ na mbere ya bata mũno. Barabara ĩno ĩgwĩtwo ya Njabini na Gatũra, ĩrakĩra mũtitũ. Barabara ĩyo nĩ barabara ya mbere ya kũnyitithania kaunti ya Nyandarua na kaunti ya Murang'a, na koguo andũ ahũri a biacara a Gatũra na Kĩrwa nĩ makenete mũno, tondũ nĩ marĩhotaga gũthiĩ Njabini makagũra waru, makagũra kĩndũ gĩtagwo karati, makagũra mboga, makarehe Gatũra na kũrĩa kũngĩ makahota kũ distribute nginya Nairobi kuma hau. And finally, he barabara ĩno ya twĩtaga Gatanga Girls, ĩkagera haha haitũ, na ĩyo nayo nĩ tũraheirwo kilomita makĩria ma kilomita 7, ĩrathire ĩrakinya haha haitũ hetagwo Dimu Railway Estate, Gathanji, hau mũciĩ haitũ wa my father. No nĩ tũraheirwo kilomita ingĩ 7 nĩgetha nayo ĩkĩrwo rami, yambate ĩthiĩ nginya handũ hetagwo Nagara, icoke ĩingĩre mũcũri ũmwe, ĩingĩre harĩa primary ndathomagĩra ĩtagwo Gathanji Primary School, na nĩgetha ĩkinye harĩa kanitha-inĩ wa Catholic, njĩra ya gũthiĩ na Kĩrĩti, ĩgakinya hau haca mũndũ wĩtagwo mũthuri wĩtagwo Chege wa Ngango. So ĩyo nayo nĩ ĩyo nayo mĩbango-inĩ ĩho. Ona andũ a Kĩhumbu-inĩ wa mbere barabara ya Kĩhumbu nĩ ĩgĩte marima, na ũmũthĩ kwĩna mũcemanio wa kĩndũ gĩtagwo Constituency Road Development Committee, na ndahĩtũkirie ndĩraiga barabara ya kuma harĩa ha George Kĩũnyũ Kĩhumbu-inĩ ĩyo nayo ĩna marima nginya gũthiĩ nginya Gĩtuamba, yambe tũtanamba gwĩka ũndũ ũngĩ, marima macio ona ĩrorwo. Mothe mambe mathikwo, na then nĩgetha barabara yambe ĩkĩnyoroke, tige tũkwĩragwo waga gũtuma nguo hĩndĩ ĩrĩa yagĩa na karima kamwe ĩtuĩkaga matangari, yambe ĩthondekwo nĩgetha ĩcoke wega, na nĩgetha kuma harĩa ha wa Karugi Harĩa kĩhumbu-inĩ gũthiĩ nginya Gĩkĩngĩ, naho nĩ kilomita ta 3 kana 4, nacio nĩ tũkũmĩcithĩra mbeca nĩgetha barabara yothe yũke wega, iringane na njĩra njega, barabara cia Gatanga ciũke wega. Njuge agenda yakwa ya Gatanga nĩ maũndũ matatũ: barabara, roads, maĩ, maĩ, water, na gĩthomo. Na gĩthomo. Nako no ũria andũ a Gatanga rĩ, no makwĩre gũtirĩ mũciari wĩna mwana secondary itahete basari othe. Na ndamerire Constituency ng'ima? Yes, yote. Kaĩ gũtarĩ ciana nyingĩ? 14,000, ciana 14,000. Twaigire mbembe ĩrĩa tuona tũkagayana ithuo Inyuothe. Ĩ, no ti mũiheagwo, ti iheagwo arata a mũndũ, ti mũndũ akairũkia 100,000, arĩa angĩ marorete igũrũ. Na wa kerĩ, ngĩmera matigokĩra rĩngĩ gũthiĩ kwara raini katĩ kuoya bomu atĩ mandĩkithie, mathiĩ gwa cibũ, mathiĩ kwa mũbĩa, mathiĩ kwao atĩ nĩgetha maheo basarĩ na mbia nĩ ciao. Ndamerire mathurire wakiri digital, ndĩmoĩ na marĩtwa mao, ndĩ mũrĩithi mwega ũrĩa ũĩ mbũri ciake na marĩ na marĩtwa. Na marĩtwa. Haya, rĩu gĩkĩ ũguo ĩ, ũkĩndeithĩria andũ me haha marenda rĩrĩ, arĩa mararuta as interns, arimũ nĩ mandĩkwo kũrĩa junior secondary. Kwĩna andũ a Gatanga mararuta wĩra marĩ ta interns, nĩ marorio ũrĩa mangĩteterwo mandĩkwo permanent marĩ arimũ a junior secondary. Na tũkĩrĩkia rĩ, hihi wĩna mĩbango ĩrĩkũ na youth ĩno itũ, mheshimiwa? Anake na airĩtu nĩ ndĩmaiguagĩra tha mũno, ndĩmacayagĩra tondũ gwa kũroka nĩ kwagire. Wa mbere, ũhoro wa youth nĩ ndĩ bata nao mũno makĩria, tondũ nake ona ndirĩ mũthuri mũno. Ĩĩ, wĩ hau ũguo. Na thĩna ũrĩa twĩnaguo ground nĩ thĩna wa kwaga mawĩra. It's a big problem. Andũ mararia maũndũ maingĩ maingĩ, no mũyuthũ wothe wacemania nake arakũria, "Wakiri, ndeithia nyone wĩra." In fact, wabici gwakwa hingũrĩte wabici ĩtagwo Youth and Labor, ya o kũrĩa ndĩ directaga anake akwa na airĩtu akwa arĩa marenda mawĩra mone mawĩra. Ta for example, woka nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo arimũ acio acio a TSC, ndĩroire makĩria ma arimũ 120 maratũra matarĩ unemployed, matarĩ matũra mataratwara mawĩra. Ndĩra make sure at least nĩ twahota kwandĩkithia aitũ 120. Ndĩroima hau, interns, ndĩraheirwo interns makĩria ma ya 30 of them. Even ona amwe marondĩ namo ngari-inĩ. Interns ndĩroire andũ makĩria ma 30 nĩgetha tũgerie kũmanyitĩrĩra. Njoyaga anake akwa tau ndona kamweke, ona ongorwo nĩ kũrĩa kwa taũni, he anake nyandĩkithĩtie kũrĩa gwĩtagwo Del Monte, agĩngandĩkithia kambuni ciĩtagwo ĩno ya afia ĩtagwo Kevian, makambuni ma mahũa, harĩa hothe ndona kamweke ga kũhota gũthinĩkĩra anake aitũ Kamatũma. ngamathinĩkĩra. Ta rĩu hena angĩ ndatũma mũthenya wa ũmũthĩ, mathiĩ kũrĩa magoti-inĩ. Nĩ ndĩraheirwo kamweke nĩ Judicial Service Commission, ndĩraheo anake atano, nao ndĩramatwara kuu nao nĩgetha matuĩke tũrani na arĩa angĩ, na nĩ kũrathiĩ wega. Koguo njuge deliberately hingũrĩte wabici gwakwa nĩgetha ndagĩa na kamweke ngagucia mũndũ ngaikia, ngagucia mũndũ ngaikia, tondũ njĩraga andũ aitũ kaba kũhe hinya kana nguonie gũtega thamaki handũ ha ngũnengere thamaki. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa mathako, naguo tũbangĩte wega ta last quarter, last quarter tũbangĩte ũhoro wa mathako, andũ anake megũkĩgereka mathako-inĩ na njĩra njega. Na finally, he nyamũ ĩtagwo, he studio yakirwo kũrĩa gwitũ harĩa hegwĩtwo Kĩrwara ya music, na ĩgĩkorwo ĩ very well equipped. Na ndathiĩ ndamĩona hĩndĩ ndaheirwo kamweke, ndoigire nĩ njega, no ningĩ nĩ ta gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo, tugaga, is putting the cart before the horse. Nĩ njega, no ningĩ kahinda kayo ti gakinyu. Na njĩra ĩno ngĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, music studio rĩ, nĩ ta university, tondũ mũndũ athiaga studio kũrekondi maũndũ marĩa egerereirie ma nyĩmbo na marĩa mangĩ. No ndũgĩthiĩ gwĩkwo kĩgeranio kĩa university ũtarĩ wathiĩ natharĩ kana primary kana secondary. Wambaga kũgera gũthiĩ makinya macio mothe. Na ngĩmera no nginya tũcoke mbara nginyo tũ convert studio ĩyo ĩtuĩke Gatanga Music Academy. Nĩkĩ? Nĩgetha rĩrĩ ĩkorwo nĩho tũranachĩra talent. Mũndũ wa kwenda kũina vocals agathiĩ hau agatũrainwo kũina vocals, mũndũ wa kũhũra ngita. Wĩna talent akaheo akaheana Agathiĩ kamweke kau. gũtrain, Agathiĩ gũtrainwo. Na ĩgũtrain andũ arĩa marĩhotaga gũthiĩ kũina mathondeke mbia na wĩini wao, marinkwo up na kĩndũ gĩta- na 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 kĩndũ na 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 kĩndũ gĩtagwo maũndũ ma technology, mũndũ akahota kwendia music yake thĩinĩ wa YouTube. Na makĩria ndĩrerire nginya kũrĩa kanitha-inĩ, ndĩramera icio kwaya cia kanitha igoka hau igathomithio kũina, tuhane ta kũndũ andũ a kũndũ gwĩtagwo Tanzania a Mwanza, kũrĩa andũ mainaga ta tũnyoni, atĩ wathiĩ kanitha, wathiĩ kanitha ongo nĩ organ ĩkahũrwo kĩnanda, Mũkagoca atĩ biũ. Gĩkagocwo na njĩra njega, mũhũri wa piano akahũra na njĩra njega. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ makanitha maingĩ, mũhũri wa ngita na mũhũri wa piano na mũini makoragwo mahana atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũnyitaga ũrĩa ũngĩ. Ũkaigua rwĩmbo nĩ rũrĩkũ, ũkamenya rwĩmbo nĩ rũrĩkũ rĩ, mũndũ ambaga gũthikĩrĩria maita matatũ. Matiratwarana. Koguo ona quality ya nyĩmbo citũ makanitha-inĩ maitũ nĩ kwagĩra. So tũkũhũthĩra ĩyo academy nĩ tondũ gataga twĩ talent nyingĩ mũno, na talent twaga kũmĩrora njĩra njega nĩ ĩkũhuka. So I want to make sure, hopefully the last quarter ndamĩhingũra, tũgĩe na program. I'm working very closely na MD wa KBC, Bwana Maina, mũrata waku, na nĩ wa gwitũ, nĩ wa gwitũ Gatanga. Tũgĩe na program atĩ every 3 months nĩkũgĩkorwo na graduation, every 3 months gũkorwo na graduation, andũ magoka makonania talent ciao. Na hau nĩho ona Gatanga Night ĩgũkĩra, tondũ nĩ watwara Gatanga Night mũndũ ũgĩtwo Kang'ethe, no handũ ha gũtwara andũ a Gatanga rĩ, watwara andũ a Nyandarũa, a Ngaruiya, na Camata Kanyangia. Na andũ a Kiambu kwa Na andũ a Njoroge wa Kiambu Gĩthĩnji. na andũ a Kiambu wa Gĩthĩnji, na tũkamenya nĩ andũ a Gatanga kuna. Tũgũtwara andũ aitũ, na kana akorwo andũ aitũ nĩ makorwo nĩo main, no ti kuoya andũ atĩ a Nyandarũa na a Kiambu, na a Kĩrĩnyaga, tũkahenia andũ atĩ nĩ Gatangana Gatanga Gatanga Night. Night. Hakuna kitu kama hiyo. Njoroge, nĩ woka. Mathaa nĩ mathira, na nĩ ũndũ wa mathaa matũcengeretie, ndagũthikĩrĩria mũno wakiri. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wakiri, ũkoragwo gwĩ kamĩtĩ ĩrĩkũ kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri? Ah, kamĩtĩ ĩrĩa ngoragwo nĩ ya kĩndũ gĩtagwo Justice and Legal Committee, na nĩ ngoragwo kamĩtĩ ĩngĩ ya speaker ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrongoreria macira marĩa maroka marahutia parliament. Haya, ndĩrenda gũgũtũma kwĩ rĩrĩ, kamĩtĩ ya gĩthomo, nĩ njũĩ nĩ mwaragia. Ũmere atĩrĩrĩ. Chairman etagwo Mr. Meli, mũrata wakwa mũno. Mũmere atĩrĩrĩ, aciari nĩ maranegena na mena guoya nĩ ndamenya mũtaratara ũcio wa placing ya university na funding ndĩrĩ ũrarĩka, tũtingĩmenya kana nĩ mwega kana nĩ mũru, no aciari mena wasiwasi. Maranjĩrire atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũrie Gĩthĩnji, ũthiĩ ũrie mũgeni ũrĩa wothe mũkorwo nake mũmbunge atĩrĩrĩ, matũrĩrie atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na wasiwasi kũngĩgoka mwana wakwa arege gũplacewo? Twagĩrĩirwo gũkorwo na wasiwasi, twagĩrĩirwo gũkorwo na wasiwasi atĩ ona angĩga place acereirwo nĩ agacererwo nĩ kũingĩra kĩrathi ta andũ arĩa angĩ? Ũthiĩ ũmwere aciari marabatara gũtaũrĩrwo mũtaratara ũcio wa funding wega, makĩria wa university na college. Kĩu tu no kĩo ngũgũtũma nakĩo. Kĩu nĩ ngũkinyia. Ona nĩ concerned tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndathomire ngathĩti ndĩrona atĩ is a very small fraction ya arutwo a university arĩa ma apply scholarship. Ndĩragĩa na kĩndũ gĩtagwo Hena nduma nyingĩ Tarĩu ona mũno. gwakwa rĩ, Gatanga rĩ, nĩ ndĩrahenire bursary ya ma universities, colleges na kĩndũ gĩgwĩtwo polytechnics na TVETs, no ndinakena tondũ ndamĩkĩrire system-inĩ anake ma apply. Imagine Kang'ethe na Kamau, ndĩrona Kamau na Gĩthĩnji. Kamau na Gĩthĩnji, Kamau na Gĩthĩnji. Ndĩrona atĩ anake arĩa ma apply nĩ anake kĩndũ 1,100. Whole constituency ndĩgĩkorwo atĩ ciana cia university na colleges na TVET nĩ ciana 1,000. Hau ndĩrona hena mahĩtia, na no nyende ku encourage anake aitũ tondũ matũraga mĩtandao-inĩ, no nyende kũma encourage because hau nĩho thĩ ĩrathiĩ. Gũtirĩ hĩndĩ andũ makaya bomu rĩngĩ. Na second, ririkana mũndũ wa university, mũndũ wa college na mũndũ wa TVET nĩ mũndũ mũgima. Ti mũciari ndangĩthiĩ kũmwethera mbeca, ũyũ nĩwe athiĩ ethere mbeca. Na tondũ ũrĩa tũrekire nĩ gũcia tũracenjirie mũheanĩre wa mbia, tũraiga tũrĩheanaga scholarships, to kũheana mbeca kĩmũrutio, andũ makaheo mbeca kũringana na ũhinyĩrĩrĩku wao. Thank you mũno. Ndoro mathaa nĩ mathira, nĩ tũngĩa ĩyo nĩ njũĩ nĩ ũgũkinyia. Reke tũrĩkĩrie hau. Kamau, niĩ ndina kĩndũ nguongerera, ndĩrenda ũmũthĩ ndirathiĩ na ihenya. Nĩ ũkũ nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩhanda thaa 8. Thank you, mheshimiwa. Nĩndacokia. Twakinyia hau nĩgetha ndona njenga mwena ũrĩa ũngĩ na arenda kuerera kĩbindi gĩa kĩmũrĩ. Thank you. Shukuru Nacokia sana. ngatho. Asante sana. Thank you. Niĩ ndĩretwo na mohoro. Wĩna thaa ingĩ ũracicomora. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 8.